Thutha wa Inooro TV kũmemerekia mathĩna marĩa maratũmĩte mũrutwo ũmwe kuma Gaciĩ kũremererwo nĩ kũingĩra kĩrathi kĩa ngirĩndi ya 10, mũndũ wa wendi mwega nĩerutĩire kũrũgamĩrĩra mũrutwo ũyũ ngarama yake ya mathomo. When I stayed at home, I felt very bad because all the other students had gone to school. But now I've joined Miriliki Girls School. I'm so happy and I thank the Royal Media for everything they have done for me. Nĩ gĩko gĩa tha gĩtũmĩte nyina wa Aurelia Iminza gũcokia ngatho nĩ kũriũkĩrio kĩroto kĩa mwana wake ũrĩa rĩu ũtwarĩtwo cukuru-inĩ wa Mĩrĩrikĩ Kabete. Tumefika, tunashughulikiwa, nashukuru sana. Yaani ni furaha tu ndio niko nayo. Munini wa cibũ Kabete Grace Jojo akiuga makoretwo magĩthiũrũrũka matũra-inĩ gwethana na arutwo arĩa matarĩ marahotithio kũingĩra kĩrathi gĩa senior school na kũmethera ũteithio. Tũrathiĩ door to door to identify them, tũkamarora nĩ challenges irĩkũ menacio, okorwo matingĩhota kũingĩra the boarding schools, we make them to we try for them to join the day schools tondũ kwĩna changamoto nini. Ona thutha wa president gwathana arutwo gũtwarwo cukuru marĩ kana matarĩ indo iria irabataranĩka, kũrĩ o namba nene ya arutwo aya matarĩ marathĩkĩra uge ũyũ kumana na mathĩna na itũmi ngũrani. Mwarimũ mũrũgamĩrĩri wa mathomo na wandĩkithia wa arutwo cukuru-inĩ wa Mĩrĩrikĩ Jane Jani akiuga cukuru itirĩ irakinyanĩria namba ya arutwo ĩrĩa maratanyaga. Na magoka magakinya gũkũ matarĩ na indo iria magĩrĩirwo nĩ gũka nacio cia kũmahotithia gũikara gũkũ wega, no na matarĩ na school fees, no aingĩ ao nĩ marateithĩrĩrio, magateithĩrĩrio nĩ arutani ona cukuru kumania na donation iria cirehagwo gũkũ. Atongoria matũra-inĩ no mathiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria thirikari kũhũthĩria aciari mũrigo wa mathomo. Wakiri Phyllis Wangũi akĩendekithia thengia wa kũregeria marĩhi ma uniform na indo iria ibataranagia cukuru, gĩthomo kĩgaĩrwo kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtua gĩthomo bũrũri-inĩ gĩtarĩ kĩa marĩhi nĩguo kũgacĩrithia mũtaratara wa gĩthomo gĩa CBE. Yani magerie kũgũithia maũndũ maingĩ mangĩ ta irio cia cukuru, ta uniform, nĩguo ciana cihote gũthoma, tondũ ona mabuku. Koguo rĩ, nĩ tũrahitaji mongerere capitation, education ĩtuĩke free, and not just free, free quality education. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ cukuru-inĩ wa Mĩrĩrikĩ Kabete, kaunti-inĩ ya Kiambu, ngĩcokia ngatho harĩ ũrĩa wĩrutĩire. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.